ngĩetha ngari muthuri nake rĩu ikaragira gĩtĩ kĩa our father ngĩmwĩta arĩ handũ kĩbarũa ngĩmwĩra kaba njũke ndĩhe kĩbarũa kĩu ĩtũthiĩ tũgĩoya ngari ngĩrĩha okwa twakinya kwa gukawe tondũ hatiarĩ haraihu rĩu na kũrĩa mwarĩ ahikĩte ngĩkiuma ngari nake ngĩmũruta hĩndĩ ĩyo gukawe nake tondũ nĩakũhũragĩra kainjikarire atĩa thimũ rĩ ngari nayo tũgĩkorwo twakĩingĩra rĩrĩa onire mũirĩtu wa Ngai wa Njirũ nĩkĩ kimwahĩ kwenda tũthiĩ nyũmba aheane ũraire akĩrota kĩigua cũcũ yauga atĩrĩrĩ we nĩ ũrarĩa ciana ici nĩ ndakwĩrire tũgĩikara nyũmba twathiĩ nyũmba rĩ twagĩithania rĩ kĩmwera rĩu rĩ niĩ ndikwamba kwaria ndĩrenda mũhe rũgano rũrĩa araire akĩrota nĩ akũrotaga na ng'ombe na ngui nake agĩkĩheana rũgano aheana rũgano rĩ agĩkiuga rĩu rĩ niĩ ndarutire 1 2 3 4 na nĩ ngwĩtagwo nĩ so and so ũrĩa twĩrĩgĩte gũthika na ngĩingĩra rĩ anjĩta rĩ harĩ ng'ombe ĩkũngimaga ng'ombe ya ndune yathiĩ kũngima rĩ ndora we mũirĩtu ũyũ rĩ ũkũnjĩtaga arĩo nĩ ngui no niĩ ndahota kũmanĩnji kũingĩra nyũmba ndagũkora we guka anjĩra ndageria mũno anyita kĩmacũhĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndamũhe rũgano wega kĩmatamuhe rũgano wega ũguo arotire guka akiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũthuri ũcio twarĩ nake eho kinya ũmũthĩ our father tagwo Joseph Kĩbara kiuga rĩu rĩ mũrĩ haha ndenda gũkũria atĩrĩ we mũthuri tondũ andũ a mĩaka 50 taya tene Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kũrĩ gwathio kwa mũirĩtu gũgatigwo indo na gũkainwo icoke bara ikĩhũraga honi nyina atarĩ mũgũre nyina wa mũirĩtu atĩ nĩ kiuga aca weri rĩa kũrokĩtwo thoni na haha kũinwo rĩ warĩ ho akiuga nĩ twokĩte mwarutire ki agĩkĩheana ithe ũyũ ndarĩ agũra gũkũ ndarĩ areheo naki na nĩ arĩa indo na nĩ ũrĩa wagwĩrĩirwo nĩ mũtĩ ũrarutirwo ritho oh my god akĩmwĩra rĩu rĩ handũ hane harĩ mahĩtia mekirwo gũkũ ithe rĩ nĩ atũmanĩte ng'ombe yarĩ ndune gũkũ mũciĩ ũyũ na atũmĩte mũriũ agĩũka na ng'ombe kũndũ kũrĩkũ gũkũ na akiuga akakũmĩhithia kũndũ kũrĩkũ na yoka gũkũ nĩ yakuire na ngĩmera nĩyeka atĩa no kuma hau gatiũndũ marĩ mabuata rĩngĩ gũkũ matirĩ moka na kũu mũrokĩte niĩ ndienderwo ũndũ wandiaitwo kana nĩ kũrokwo ũguo thĩna wa mũndũ ũyũ rĩ ũcio yake no ona ndĩrakwĩra tondũ nĩ wanegenire guka nĩ anegenire akiuga nĩ kũnyararwo mwana ndĩrakwĩra nĩ akiũrire rĩu rĩ mwĩnaki nĩ ndarĩ na ngiri ĩmwe tu mũhuko Ngai ndikwĩharĩirie tondũ ndigũkiuga kwĩ maguta macio niĩ haha mũhuko rĩ ngĩruta ngĩnengera mũthuri ũyũ ndarĩ nake agĩthiĩ kũmũnea akiuga ca nengera mũirĩtu akĩneo aneo rĩ akĩmwĩra rĩu rehe akĩoya akiuga ndamũkĩra indo iria mũngĩarehire thiĩ no hone tukiuma kũu twokĩire Mathari athimwo mũrimũ ũkĩoneka mũrimũ ũkĩoneka ũkĩoneka nĩkĩ niĩ una kĩrĩa kĩamakire tondũ ndambire kwĩrwo rĩu nĩ naci wa twakorire akĩnjĩra nĩ CKD ngĩmũria atĩ CKD ũcio nĩ mũrimũ ũrĩkũ akĩnjĩra CKD akĩinia kĩongo ngĩmũria hĩ njĩra tondũ rĩu language ĩyo wahũthĩra nĩ nditũ harĩ niĩ akĩnjĩra chronic kidney disease na already nĩ ibĩrĩte ciothe nĩciaikara korwo mwakĩmenyete mbere rĩu kĩrĩa ũgwĩka ũrwo rĩu ethe mbia 25,000 tũmwĩkĩre catheter anjie dialysis nĩ kwambia kũhũrĩra andũ thimũ Ngai ngĩhũrĩra ciamani wa gwitũ wa factory hĩndĩ ndarĩ ciamani mũrata wakwa mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Charles Karĩnga akĩndũmĩra mbeca
ana wandumeire ngari iyo ndarihaga ngimura gwathia kinjira bereke twiko tambe tunyitirire muoyo ucio mbeca ni turietha thutha uguo riu ndambiriria hau ningi process ya murwaru ya kwa dialysis na kana gatigwo nyumba riu nie ndina kana ndina murwaru gitwa nake kuma 2016 2017 dialysis Mathari Nyeri central dialysis tugicoka ningi tukirwo tuthiage Kinya Nairobi hospital ndathia Nairobi hospital nigetha gwekwo transplant na Kenyatta maundu macio mothe ukikiambiriria uguo ndio ndiciamani wa kanitha Ngai no aragutihia ndari ararikania nani site guguthondeka kinya undu kiria nyendaga na ni ndianatira kanitha muthenya ona umwe ndiciamani